Karibu sana mwiroreri thini wa Gîkûu Star TV. Na rĩu mwiroreri wa Gîkûu Star TV ri kuri ndeto yake hari ni ati Karangu wa Muraya ni agicakaite gĩkuũ kĩa mwanake ũĩkaine ta Ian. Mwanake ũgwĩtwo Ian ri Karangu wa Muraya ni agĩtuĩkĩte wa gũgĩkorwo akĩmũcangithĩria mbeca cia kũmũtwara thibitarĩ, no rĩu mwanake ũyũ ni akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo akĩhurũkĩte. Karangu ni akĩhithũrĩte na agĩkiuga atĩ mwanake ũyũ aragĩkoretwo akirwarite ndwari ya kansa. Agicakaite haria page yake ya Facebook agikiuga atiri, this great soul, a young man from Kiharu, Murang'a County, whom we fundraised for some times back and who have been receiving his medication at Family Heritage Hospital Murang'a, has rested. May Jehovah comfort Mama Ian. Thank you my senior brother Muigai wa Njoroge, who I requested to take me there sometimes back to see him, and we prayed for him. Huruka thayo Ian, cancer onayo no igakua. Koguo mundu ugwitwo Karangu wa Muraya ni agicakaite gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ ũrĩa magĩkoretwo makĩmũcangithĩire na nginya gũgĩkorwo makĩmũtwarĩte thibitarĩ, no rĩu ni agĩkĩrĩkĩtie gũgĩkorwo akĩhurũkĩte ni ũndũ wa ndwari ya cancer. Oho Karangu wa Muraya ni agĩcokeirie Muigai wa Njoroge ngatho ni ũndũ wa ũrĩa agĩtĩkĩria rĩtana rĩa Karangu wa Muraya na agĩkĩmũtwara nginya kwĩ mwanake ũyũ na magĩkĩrĩkia gũgĩkorwo makĩmũhoera, no ĩndĩ rĩu mwanake ũyũ ni akĩrĩkĩtie gũkĩhurũka. Kuma gũkũ kwa Gîkûu Star TV tũgakĩendithĩria family ya Ian o hamwe na mamu wao thayũ ũrĩa ũkĩheanagwo nĩ Jehova. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Gîkûu Star TV.